Andũ a health nĩ 2401 arĩa tũgũkorwo tũgĩ target na tũgũkorwo tũkĩ tũrakorwo tũkĩhũthĩra hakuhĩ mirioni 60 o mwaka o mwaka na kũgũra indo cia PPEs na indo iria ciothe cia kũrora maũndũ ma COVID. Itanda ciĩ thĩinĩ wa county iria ndeirwo andũ a Nyandarua County 300 ma itanda ciĩ gũkũ na centers ciothe cia COVID ciĩ tayari, ICU itũ ĩ tayari. Tũtikoretwo twĩna mũndũ ona ũmwe ũkoretwo akĩenda gũkorwo agĩthiĩ thĩinĩ wa ICU. Oxygen ciĩ tayari, tirĩ na thĩna. Nĩ ngũria andũ a biacara macokie maĩ thĩinĩ wa matuka na andũ a bar ihingagwo thaa 3 ũrĩa kũranĩrĩirwo nĩ president witũ. Maũndũ ma mathiko, no mũhaka andũ marũmĩrĩre mawatho ma mathiko na andũ matigũkĩra 100 andũ a family. Akorwo nĩ ma wedding, mohiki nacio itigũkĩra andũ 100 na nĩ andũ a family acio, na nĩgetha tũthiĩ tũnyitane. Akorwo nĩ kanitha-inĩ, gĩcunjĩ gĩa ithatũ tu kanitha, akorwo nĩ andũ 100 nomo no andũ 32, 33 magwĩtĩkĩrio gũkorwo magĩtonya kanitha-inĩ, na tũcoke kwĩ protocol iria ciarĩ kuo, mawatho marĩa marĩ kuo hau mbere, nĩgetha andũ aitũ to make sure andũ aitũ nĩ mahota kwĩgitĩra. Nĩ tũtete andũ aingĩ mũno na gĩkuũ nĩ ũndũ wa COVID. Tondũ mĩrimũ nĩ yongerereka, thaa ici ikinyĩte 432, na tũrie andũ mathiĩ na mbere mũno kwĩmenyerera tu nĩgetha ĩtige kuongerereka mũno, tirĩra andũ marware. Na nĩkĩo area ya Ndũnyũ Njerũ kũrĩa mwena wa Kinangofu na area ya Captain nĩ tuonete kũu nĩ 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 nĩ